virusi vya coronavirus. Ngari ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwanĩrĩra imenyithia kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Ruaraka. Maagizo ambayo tumepewa na idara ya afya. Cukuru-inĩ ũyũ mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũthimwo mũrimũ wa COVID-19. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ Robert Kariuki akiuga matũũra-inĩ marĩa mathiũrũrũkĩte mũingĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria o ta ũrĩa maratanyaga. Reception ĩrĩa twarĩ nayo mbere ya COVID tiĩrĩ thaa ici, na gwĩcia kũringana ũrĩa andũ moimĩrĩte, andũ thaa ici nĩ marageria mũno kwenda kwĩmenya. Mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka wĩingĩra ceceni-inĩ ĩno ta kwĩthamba njara na kũthima ũrugarĩ mwĩrĩ wĩiyũrĩte fomu ya maũndũ makwĩgiĩ ithimi ikĩoywo nĩ maobithaa ma ũgima wa mwĩrĩ makĩambĩrĩria na mũmero na gũcokerera maniũrũ. Jacqueline Wekesa marokire na mwarĩ ceceni-inĩ ĩno kũthimwo, akiuga nĩ wega kũthimwo gũkĩra gũikara ũteyũĩ. Tangu ugonjwa uje tumekuwa na wasiwasi, tunakaa ndani, tumejifungia. Lakini vile mwito ulitoka tunaweza kupimwa, nimefurahi. Thutha wa kũthimwo arĩa twaranĩire na maugĩte matingĩrira gũtiganĩria mawĩra mao gũka gũkũ nĩ amu mũrimũ wa COVID-19 ũhutĩtie mũndũ wothe. Twarĩkia ũguo hwaĩ-inĩ no mwaka tũhũre ndawa tondũ tũtiũĩ nĩ kũrĩ mũndũ uma positive na itwatiga twa contaminate na kũheo tũhetwo nĩ cukuru na nĩ gĩa thukuru. Kwa hiyo gĩakĩahũrwo ndawa gĩothe gĩtigwo nĩ gĩathera na nĩ kĩa disinfectwo nĩ kĩa fumigate ikoro gĩsterile. Nimeenda hiyo process, nimesikia ni poa tu, is very hospitable. So na encourage vijana wenzangu one day test tujue tuko aje. Sana sana mimi hutembelea watu na uwezi jua hali yao kwa sasa. Sasa ni vizuri mimi nikiwa mstari wa mbele kwanza nipimwe ndio waone example kutoka kwangu. Thirikari yugĩte ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria kũthimwo, kwĩgucia kwa maumĩrĩra nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa maratũngana namo kumana na ũnyihu wa ndawa cia kũthima. The limiting factor is actually the testing reagents, not the machines, because unfortunately or fortunately the way some of those machines were made is such that you can only use reagents of that machine from one specific source. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩbinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumĩria rĩrĩa kwagĩa na ũthimi wa mũrimũ wa COVID-19 matũũra-inĩ mao, kuona nĩ ũgũteithĩrĩria barĩ kũbanga mĩbango ya thirikari. Namba nene ya andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩguo kũthimwo mũrimũ wa COVID-19, gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũingĩ nĩ wĩiyũkĩtie ũndũ wĩgiĩ kũthimwo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ anyita itemi rĩake rĩa kũmenya ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ, o makĩthiaga na mbere na kũiga mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya gwĩkĩra mask, kwĩthamba njara na kũrĩibanĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa Ruaraka, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruaraka, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.